Muigana wa ngucanio ithathatu nicio ihambatanirwo umuthi rigi-ini nene ya KPL kuria irabu itiganite imathire maumirira matiganite. Ngucanio ya mbere kirabu gia Kariobangi Sharks marumirie Ulinzi Stars na bao 3-1 ngucanio ria thakirwo kiaro-ini gia Kasarani. Kungi Mathare United aria matongoretie murugamo-ini wa rigi manyitwo kabati ya bao 1-1 magithaka na Sony Sugar. Hidiro hiyo imwana cia Robert Matano Tusker FC mathie kabati ya bao 1-1 magithaka na Bandari na Uchemilil Sugar mauma gifugu na Kakamega Homeboys. Batoto ba Mungu Sofapaka mahota ngucanio ya Nzoia ya Sugar na bao 1-0. Gukinyiria riu Mathare United nio matongoretie murugamo-ini wa rigi maumitwo thutha ni Bandari orire mashabiki a Kogalo na AFC Leopards mathiete na mbere na kunyotera ngucanio ria nanagio ta Mashemeji Derby muthi wa Jumamothi.